ya bunge ĩgiĩ ũiguano no nyitanĩri no ĩrathiĩ na mbere na kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ Ndereti ĩrĩgĩte gũtwarwo thĩinĩ wa bunge nĩ commission ya ũiguano ĩkĩendekithia kũgĩe na mogarũrũku kuona kũrĩ maũndũ mamwe mataratwarana na gatiba ya mwaka wa 2010. Mũbunge wa Nyĩrĩ taũni ũrĩa nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩno Duncan Maina wa Mathenge augĩte kũrĩ na Ndereti ĩrĩ thĩinĩ wa bunge na mawoni maya nĩ megũteithia kũrehe itua ikinyanĩru rĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna no heani wa mĩeke ya mawĩra kuona mamwe marehirwo mwaka-inĩ wa 2009. Oho augĩte Ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kĩrĩma-inĩ ũgai wa indo kũringana na ũingĩ wa andũ yaya gũkorwo ĩrĩ ya kũhinyĩrĩria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kuona rũkoragwo rũgayũkanĩte na njĩra nene guothe bũrũri-inĩ. Mount Kenya, or the people who speak his language are only 17 to 18%. And we are saying, as currently constituted, is 30% who must not come from one ethnic community. And that is the one that we want to lower to 20%. Koguo Ndereti ino ya gwĩciria ati twanĩrĩrie ũhoro wa mũndũ ũmwe ciringi ĩmwe kura ĩmwe rĩ ati ciringi ici 20 iroka gũkũ gĩtaro gĩa gatagatĩ rĩ ti ama tondũ tũngĩthiĩ Ramu tũrĩ andũ aitũ marĩ kuo no mothe wathiĩ Ramu rĩ deputy wa governor wa Ramu nĩ Mũgĩkũyũ, women rep wa Ramu nĩ Mũgĩkũyũ, senator wa Ramu nĩ Mũgĩkũyũ. Ũguo mbeca ici twatarĩra nginya Mũgĩkũyũ rĩkĩ ũrĩra